Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio na bamĩrĩ cia Kenya arĩa marakuire mũtino-inĩ wa ndege bũrũri-inĩ wa Ethiopia mũthenya wa ira ciuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, itanya inene arĩ kũmenyithio ũrĩa mekwamũkĩra mĩĩrĩ ya endwa ao. Na arĩ ta njĩra ya kũgeria kũhonia kĩronda kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ ciao, Minista wa ũkuui James Macharia anĩrĩra atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie gũtwara endwa akuĩ arĩa marakuĩrire mũtino-inĩ ũcio bũrũri-inĩ wa Ethiopia gũteithĩrĩria harĩ mũtaratara wa gũkũũrana mĩĩrĩ ũrĩa ũgũkuruhania ũthuthuria wa DNA. Oho Macharia auga ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio thutha wa thirikari ya Kenya kwaranĩria na bamĩrĩ 25 harĩ 32 cia arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩguo kũmamenyithia ndeto ĩgiĩ mũtino ũyũ. Out of the 32 passengers who were on board, the teams have managed to reach out and talk to 25 families out of the 32. And so we still got about 7 to go. Maya mothe magĩkwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa James Macharia mũkawa-inĩ wa Sheraton kĩharo-inĩ kĩa JKIA, kũrĩa bamĩrĩ cia arĩa othe mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ irarorio na kũheo ũmĩrĩru na njĩra ya mataro kamũira manetwo riboti nginyanĩru cia mũtino ũcio. We have put the families at Sheraton Four Point Hotel here at the airport to give them support and to provide them in an environment which is conducive in terms of privacy. Bamĩrĩ icio ciatwarwo Ethiopia igũteithĩrĩria timu ya mbere ĩrĩa ĩratũmĩtwo nĩ thirikari mũthenya wa ira ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru Esther Koimet. Rĩrĩ nayo kambuni ya Ethiopian Airlines ĩrũgamĩtie thabarĩ ciothe cia ndege mũthemba wa Boeing 737-800 Max nĩguo gwĩthema mĩtino makĩria. Mũtaratara wa gũkũũrana mĩĩrĩ warĩka, kambuni ĩyo ya Ethiopian Airlines nĩyo ĩkarehe mĩĩrĩ ya arĩa mararĩ mũtino-inĩ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Bamĩrĩ 32 igĩthiaga na mbere gweterera riboti nginyanĩru ĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũtino wa ndege ũrĩa ũracũngĩrĩria ikuũ cia endwa ao. Thirikari ya Kenya nĩ ĩgwetete itanya rĩayo rĩa gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici nginyagia rĩrĩa makahurũkia endwa ao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.